Brother, that 80. Buraki. Nimejua. No, just a seat to affect. Do you panties last year and video can use there na 150 na muthenya umuthe kuma maandamano maria matumire aguria ito matigakorwo magikinya wega thini wa duka ni tondu nimetigeria ria maiguire ni gukuri mu ma motivu gwetagwo mutengeranio nimetigeria muno gukorwo makiumira matigakorwo magiforwo tondu maita maingito igwa kwina mugomuri andu nimakorwo magitunyo indo ciao na ngiri ngiukaune ko kiura ungiukagurario na njire ngiri kana enwe ngi so that matina hota gukinya wega uri akwagirire na twakorwo tukiona muthenya umuthe makiugagaya ku no tuhoe andu amareka maandamano makorwo magitikira ni twagire na mutongoria na gutiri mutongoria ungitugothura nginya miaka 5 ithire kora tugiraga mirigo naguo kwina thina angikorwo ni meguthi na mbere magika maundu ma mareka andu no metigira gukorwo magitransfer mirigo kuma Nairobi nginya Nakuru tondu gatagati gaku gukorwo gitwara mirigo haria ikuwagirwo wahota gukorwo gitunywo mirigo ya mbeca nyingi kana ugite mbeca nyingi na ngiurira moko-ini ma supplier no gukorwo akigarimia ona angikorwo ni gukorwo ndimurihite so that ni kuga atiriri no tukorwo tugicokia biashara citu thi tondu twahota gukorwo tutekwamukira mirigo na njira iria yagirire. Mimi kama mtu azimio maandamano naunga mkono naomba iendelee bado na kulingana na maisha ile ilivyo kwa saizi naomba hii maandamano tunaiunga mkono iendelee kabisa na naomba pia president wetu William Samoei Ruto kama inawezekana wakishikana mkono na mzee na maisha yetu ikuwe sambamba sisi hatuna shida hata wakitaka kuhagiana huko wafanye handshake na maisha ikuwe sawa sisi hatuna shida hapo yeah. Hama letoji tago meri wanjiko dhogori kana wajiko wa dhogori. Niede mwana biashara na Ikuru. Nyadagia ina wears. Oramu kona duka yako. Nyadagia panties, boxers, vest. Uni orakwa da kugare. Ne oro wa maandamano re. Nama ya uto tukethi kwa andamana todo. Kira mwono na biashara shake. Mwono mwono makene marito. Onera da motu. Onera shukari na mishane marito. Unye kakiuga terere, hadu hako andamana re, to ungane moko, to hithu ode, to koko koro daenageke, odaenageke, to nihane ria motorire. Yani, life is kwe mzito sana kwa mtu moja ma mwingine. Kwa mwane uko weko lito, to dole mwe uga diye Nairobi, uko nani wahishiri okinyo na kama ni hiyo kulipa nini, kulipa fair. Na kwa ya kwa expensive ukiroda muri hali ya liege mwadi wadi na magana matano usho wadi na magana mbugu wajano ni hako litoha kudogi hota kugira muri huo hama letoji tago meri wanjiko dhogori kana wajiko wa dhogori niede mwana biashara na Ikuru
nyadagia ina wears oramu kona duka yako nyadagia panties boxers vest uni oragwada kugare ne oro wa maandamano re na mara uto tigeti kuandamana tondu kila mundu na biashara yake mundu maundu make ni marito onenda mutu onenda shukari na mesha ni marito uni gakiuga terere handu hako andamana re to ungane moko tu iduothe tukoga ukoro dainage yake ona enage yake to nyihaneria muturire yani life is kwa mzito sana kwa mtu mmoja ma mwingine emwe ni kwa ekolito tondu rimwe ugathie Nairobi ukona ni wahishirio nginya ona kama ni hiyo kulipa nini kulipa fare na kwa yakora expensive ukirora muri hari ari ingi mothe wathi na magana matano ucio wathi na magana mugwanja no ni hakuritoha kundu ngihota kugira murigo kuma Nakuru emuhuri wa biashara wa ndagi ratu na nitugira gaira tushito isili ani ni guga uhuru wa maandamano ni uratu affect muno tondu riria mako andamana andu aingi marahinga nduka ciao andu aingi makaga kuruta wira ithuĩ twaciari twĩna ciana cukuru nĩ tũrenda kũrĩha school fees nĩ tũrenda kũrĩha rent koguo rĩrĩa tũtararuta wĩra nĩ tũraigua tũkĩabetwo mũno niĩ ngiuga nĩ wega andũ maikare thĩ okorwo nĩ thirikari maikare thĩ maiguithanie nĩgetha mũhũri wa biacara na nĩ waingĩ arĩa tũhũraga biacara ngwĩciria nĩ ithuĩ percentage nene mũno nĩgetha tũhote kũruta wĩra witũ gwitũ tũrute tũhorerete mũrũrũngano wa ũcio wĩ Nairobi nĩ ũratũ affect tondũ nĩ kuo tũgĩraga mĩrigo na nĩ tũthiaga kũgĩra mĩrigo easily na rĩrĩa gũgũkorwo na mũrũrũngano ta ũcio tũtingĩhota gũthiĩ koguo ĩgatũbidi tũtige gũthiĩ tũgaikara na ũguo nĩ it is a wastage of time na nĩ tũraigua nĩ tũra affect